uko ciringi ngiri igana rimwe ndirakunengera oro riu thutha wa ndagika imwe we oro ya thimu yaku gathi ku mpesa wathi ku mpesa gathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimu ugekira jaza warikio kira jaza ugekira ciringi 29 na warikio wika uguo ugeterera kunengere mbeca ndirona cha ndagika imwe tu muhotani witu twi nake Sabina we mwega Mwega muno. Ritwa Sabina ritiri andu ingi muno ria njui no umwe wa Murang'a wetagwo maitu wa county. Ikuguo nawe nikio Ngai akuririkana. We mwena uriku wa bũrũri wa Kenya? Mũkũrũ-inĩ. Ati mwena uriku? Mũkũrũ-inĩ. Kuria Nyeri. Hello. We mũkũrũ-inĩ wa Nyeri. Okay, cha mugwĩcia twina thina wa kimitambo hau uguo. No Sabina ni urajigua? Ni ndirakuigua. Riu ndagwita ni tondu kwigite thini wa kitaitano kia Jazai. Ndaheo tubesa tunini ngoikirie mbere i. Twagutwara Valentine handu. Wegi muno. Ndenda kwa ciringi ngiri igana rimwe. Ai, uciakire mwathani. Ngiri igana rimwe ni ciaku, congratulations. Muno. Thank you so much, asante sana. Thank you chamucu. Ucietagwo Sabina ndinamuigua wega, no ngwicirie kundu kwina mathina ma network uguo. Congratulations, ucio ni muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri igana rimwe. We hau na wina thina wa kimuhuko turakwira it is as easy ta kuoya thimu yaku, woya thimu yaku gathi ku mpesa, wathi ku mpesa gathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimu gekira jaza wekira ciringi 29 ugeterera thutha wa kahinda gatare kuna kwina mundu gunengera ciringi ngiri 300 ikaro kigeragia thiri ni guikaro kigeragia nigetha ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatare kunene mutungatiri ndegwa buru ni ngutinirie ukiuga hena maundu meri mundu abatie gwika especially waingira kihiko na ndukurikite ni gwenda kunengera mweke ucio tuke ukurukirikiriria. Thank you Ngugi. Nyuma hari a point very important. Ati ni kuri kiria mundu eciragia na ni kuri ura weciragia we na meciria maku wahikira tondu hari kiria we ukoragwo wonete tondu mundu ni akiugaga I want a tall, a handsome, financially stable, maugaga kiki tall, dark and handsome, financially stable, God fearing, available. Na njiraga andu gutire kiruta kiu thiini wa thi. Ungikona mundu me available takoragwo kindu. Ukigacemania na mundu ucio uroneka kila saa wa mundu ya thimu ni aroneka ndakoragwo naki. Na ori waria nao mari indo ni woneka ginya gitiui wendo wega. Gaida ge mundu indo ciothe asa kuri baga gukona andi marendana muno no ni ahinyiririku muno na waya matire wendo munene ucio wonekaga but they are doing very well. Mena mbeca ni mareka maundu maingi gutikoragwo package very few people gaya arathimaga na package yo yothe no gutire kiko giyothe na kina kina point nyingi biu gutire kire gya kinya nginya 90 ikoragwo ire from 80 and below. Koguo na andu aingi ni undu matamenyaga handu hokenere ite ici gabao gako githi gugetha na kuunja niko gakurehagira mathina macio mangi mothe na ni hagikuyo ugire atiriri ukorwo ni inya ukinyirite inyanya tondu giki wina kio we ni wona tagitari kiega ni wona atiriri ni ngionaga ngania matindaga na muthuri wake batitiganaga ni haku ni biashara marutaga hamwe aicia ni kwendana ti kwendana ngiona nginya na muhinguragira ngari ni haku ni murango muthuku no nginya kauma kahingura riu we nawe akondura hingurirwo murango ri wi hingurire nduri mwonju mwari wa ithe witu kuwa murango riu no nginya urore mundu uyu wacenjirie ri tondu ni acenjirie ri no nginya we urie aiko mundu ti threat to at the end of the day kuri kiroho kiumirite okathina kanini kagia mucii ukiruma itia Bishop mam ni akwaria maundu macio ndiwe ni spirit yo iriko yaragukite tumakero marriages scam nui kuri gukiririria kwi maundu kiria gitumukiririe gwaku ni ati undu uria urerwo kiriririe ri it cannot put you in harm. Ndukiuma gwaku tu tondu muthuri ndakuhuragira thimu na ndagupostaga Facebook kawe na thina uriku we turamutigire niki ndani postaga uiki utakire Facebook utakire WhatsApp ndahuragira thimu arume angi maumira no menya arume twiciragia undu umwe kiona mundu menginya akihurira ahuragira aikaribia tondu agiri ciothe cia auma athie wira muthuri acoka hakiri ciake imwiraga
mutumia wake akomenya ni amwendete ni amuvaluate ti tondu ni amuhurire thimu muthenya ti tondu ni amwirire baby no ngwendete na ti uru ti tondu ni amwirire maundu macio no arumia ingi na ni tugukiaria tugithie tucenjetie amenyaga mutumia wake arimenya ni amwendete o kana shopping arikithania hau riu muthuri ucio ndari araria kiu ti gitumi kingituma ume gwaku ati tu tondu ni wakirirwo koguo ni warora wona mundu ni aracenjia ri kindu kia mbere ni wiuria atiri u aracenjirie ri can this thing kill me undu no unjurage undu no utume nie muturire wakwa ukorwo in danger aikorwo ikorwo in danger ri mukirangiririe ringi no unini uramugia aikoranga ri ni aguthia kigimaraga na amenye maundu okay niketuka kwi bishop he undu wake amekugite ni ho ngwenda tucoke ho horo wigi foundation na igati ni wega umenye mundu kuria muimite kana ni makigurukaga ni mathia kwa andu agore mathia kwa andu aria angi hi ungikorwo wingirie thiini wa kihiko twenda kwamba guteithio no aya me thiini wa kihiko na no amenyire cucu wao niwe wari wa kabuere ura waceragirwo kana niwe mathia kwa andu ago no gucoka ukimenya tondu twako ni maguruka na mundu mothe ni kwina possibility that no affect kihiko kiria no kirikiriria ri no mahote gukorwo magitunyukithania na maundu mau tururu ri hindi waingira haria ha Bishop Jane King'ori wega piu tondu yo ni oraini yakwa and by the way yo ni oraini ria ngakorwo ngiaririria tondu o mundu ni ari kihumo giake na toguo wakiamoigire ri kuri andu maikaraga kihiko kia maya Ngai no nguhikie maya Ngai hikia koguo ugakoragirira atiri kihiko giki kiaigirirwo mithingi-ini ya itheru na mithingi-ini ya maya Ngai tungicoka Biblia-ini ri o mundu ni ari genealogy yake gutire mundu twambiriirie na ithe witu Ibrahimu ni ukurora kwa Ibrahimu ri mari thata Ibrahimu akigia mwanake wetagwo Isaka nake agituika thata agiciara mwanake wetagwo Jakubu agithie akihikania mutumia wake agituika thata kiria gitumaga twire andu ni wega mugathie nigetha ukamenya kihumo gia kundu guko waingira ri mutungatiri aingire handu hau to no mukorwo mwendanite no ugakorera ati nie tani de muboi my son ni mugaciko no kuringana na uria gwitu kuhanaga ri ithuĩ tutiguranaga na mboi na gaciko na nituoka kugurana koguo twarehe githina thiini wa mucii ugakora ati ringi na ringi urari na ngari igire no riria warikia kuhikia mugaciko kana mboi kana githemba ri kigongona kiu gigoka guthukia foundation ya kihiko ugakora na ni muraciara ciana tuhuno ugakora ona gutire hindi mutheremaga na kio kiugo kia Ngai gikaiga ati thiini wa Thaburi 11 kamuhariga ithatu ati naguo muthingi wa mundu ria muthingu ungiagaga ri mundu muthingu agereire ni gwika atia nikio hau ithuĩ tukagira ta thĩnjĩri Ngai nigetha twarora history ri ugakora atiriri gwitu ni kwaracagio njohi no to ndahikirie mwari wa Bishop ri kwao ndingĩtwara njohi no ni kuri undu atiriri maguko nako ni makwire ri kuracagio njohi nie njugaga atiriri na ndi muthikabu muthĩnjĩri muitĩrĩrie maguta ni Archbishop Maina Kaisari aneo kiria gigiake nake Jesu aneo kiria gigiake to muhiriga na rika itire hindi ikaumanwo tondu mathina mangi mokagira tuigagirira ndini iguru ona Jesu ari mwana wa Ngai na ari wa muhiriga wa 12 ya Ibrahimu koguo twiria kirira na ware mwana thie hau itura-ini enda kumenya andu aya ari ni magurukaga andu aya ri mucio ni uri kirumi to no hikie mundu hikie mbuto cia kwao ciuke kuone kila kitu urigagwo niki giathire na mbere na niki athenjeri Ngai twi ha tumuteithiririe aiko ni urona kiko giaku kina thina kuma wahika kana relationship maigiranire na mundu wari wira ukifutwo no nginya hakorwo hena rugano hena genealogy iria rathie na mbere na nitukumenina nigetha ihiko ici ni kwanja hau niho ngarugama tondu urakiririra karigwa atiriri andu aniega andu aya ni athaka no ni atiri maya Ngai hikia maya Ngai ni ngukuhikia na ringi kiria warehire mucii ucio ri giokire na kigongona giakio gigiuka gikinina mucii ona ngakurira ona Biblia-ini ri hari muiritu wari wa kiero gitune ni kuri andu makoragwo akiero gitune aninire anake mugwanja a family imwe ni undu wa riri ni kwari na kirumi kiagiragiriria muiritu arugame na muthuri koguo ni tucimbire wega mareherwo makansura macoke marehwo kuri ithue turikanie nao twike undu witagwo deliverance tondu ona Ngai we mwenyewe ni ariirie Sulaimani akimwira tondu no ajakira nyumba hari undu umwe ngugukania ndukanahikanie na andu a nduriri tondu airitu aya ni magakuhoithia Ngai nyeni
Suleiman yari agayo thamakire ndaogaire to ni athukirie kirikaniro giake na Ngai ihiko nyingi tondu urona warora andu wageria kwanara icio karigagwo tugiciara kana ka mbere gagikua tugiciara karia twatua baba gagikua ni kuri na kihumo gia kwanyu na ni kiagireire kirorwo nigetha tuke turugame ta thinjiri Ngai tuingira mukonyo-ini waku nie ni hoyagira mikonyo tondu wa kindu gitagwo nginya solo tie gutuithanie nguhoere kihiko kiu kirugame to gutiri undu Ngai witu atangi good hau niho tugucokerera ha soul size tondu henaga historically karikiru tucoke kwi wakiama hena kaundu kugite tukiambiria tabarwa iga atiriri ni kuri na ingredients iria cituragia kihiko ni twambiria kumahariria ni maingira ni maundu mariku macio tungiota gwika thiini wa kihiko iki kironeka gikiyumba kana gitari kiega nigetha tuhote kurimira wendo uyu ucoke utakiambiriria nigetha wendo uikare wi wendo ri mwahikania ingredient number 1 ni commitment kwikanda ihikanagia igoka igatemania mutumia muciga tigira nyina riu karigwa hikio nu commitment yanyu na ndirauga commitment ati umuhe mbeca kuigua wi muhiku na ndi committed atiri muthuri uyu ndakaumagara atanyuite gacai muthuri uyu wakwa ndakaumagara atari mutheru nawe ukagia commitment mutumia wakwa ni hakugia difference between riria atarahikite na riu ahikite ni akumenyeka ni ari na muthuri to ni ndiramurora hagoka twana inywe mugatuika committed umuthi urakora airitu ni omaraiyura office uka gukwira jeka counseling ni uria ndina stress to muthuri wakwa umagara thaa emwe acokaga emwe ya hwaini na ndari kindu no kunyua kana ngi muthuri wakwa ti committed tondu etikitio undu wothe wikwo ni nyina mama's boy icio kwanja nicio ininite ihiko piu riu ugakora muiritu ucio ni arendaga guikara koguo kimwana kiahikania ni kiririkane ni maandiko ma Ngai ati mundu umene agatiga nyina na ithe anyitana na mutumia wake matuike kindu kimwe marutage wira hamwe mekage maundu mothe hamwe no urakora most of our mothers they are not letting go their sons koguo muiritu ari handu atare understand ya tondu ona hari uranjirira ati mami wa mwana ke araugire no uriugaga ria turigiaga kana ana kwira mathainiru mathia na gukuthutha waciara tuku na ngikura thimu ndungireka kairitu kau gatuike committed ati urahura thimu thainya cio tuku baba no aheo irio no ahona kana akuruganiria mairio hau na muiritu no araigua riu commitment reke twika ya muiritu na mwanake na tugaga atiriri hinya uria wambatagia ndegeri noguo meigaga kuria ki kuria riera-ini uria mwambaniririe na mukira na muri inyueri ni turiteithanagia ni turi respectanaga it's another ingredient respect ni turi turastanaga another ingredient na gutiri kindu gioka gitugirie tondu haria hamihitwa ri tugaga atia uguo ndakwira na manama mbere ya andu aya na mbere ya Ngai hindi ya thina hindi utonga hindi ya murimu hindi ya health mundu committed ndenda kumenya kana mundu ni murwaru aikaraga nake mundu committed ndenda kumenya mutumia muthuri ni afutwo ambagiria gucora uria gwika kuma hau afutirwo atumia maikara na guku kwanja icagi matigirwo athuri magithi wira ni ari commitment ya muthuriwe nona wathuri mathia makaregera tauni agacoka kwiyukithia hau na kamuhuko ati ni ukaritaya ucio ndangikomitirwo na njiraga athuri na manjigwe riu ndi haha gia ndugu na mutumia waku na Solomon ndari mukigu no wandikire Proverbs igano ni nyondo cia muhiki wonini waku uguo ni ta kwiro ndukaumage he mama muno no aya mathiaga makagia na micii ingi na ku riu riri aritaire ndari na commitment are commit kungi kuguo riri aritaire niguo aroka hau ati gwathana kaguku cai unyuagwo thaa cigana uguo mutumia akiuga riko oi Yukumenya ng'ombe ikaruma haria keingiria mutunguo ikaruma nyeki muthuri tu okirija kama wewe nguno kehugura kauga no urajitani uitakire ndamuona guku gia ndugu na andu aku indo ciaku maundu maku and you be a committed man na nginya ngirwara
mutumia ucio ndakona tari undu agakuroraga uria kwagirire na ndiconoka ngiuga muthuri wakwa ndimutungatite miaka 18 murwaru na nyonaga tari ira tundu nayo kande uri ari hinya kande agira ndariaga fireti ndariaga ikiria ngwenda kande raingira thoko ikagura matunda iyo nengirwara to kuwe na cuka tondu ari committed ni ebangite riu koguo ni ngwenda kwira andu commitment itukanio na love na trust na kiria itagwo atia respect tondu na wathuri andu makinyaga respect ikaga no kaigwa kira mutumia biu andu ya uhana ciana ici ciaku ni kwagire respect mugicoka mwendane atia na murikani atia koguo ari kihiko thu cia kihiko ni andu acio eri arata a kihiko ni acio eri they have to know how to kwivanga. Thank you. You know, gatoka kwe botugatiri buru tira atiriri wakiamana tutari horo wigie maundu maria mathondeka kihiko maundu maria mamomoraga ihiko umuthe ni ku diagonalize kihiko na njira ciothe gutiri kindu kiega ta riria waingira kihiko-ini uge na interest ya kumenya mundu handu wa kumumenyera he ngurani ya kumenya mundu andu aingi maingira kihiko-ini ti kumenyana mamenyanaga ni kumenyerana ni kumunazoeana ugazoea kadeo na ndakwirire Ngugi andu aingi makiambiriria ihiko mabagia methi financially mundu ucio ndoikaine ndari na maundu maingi mundu waku uguo uramumenyera no kamuhuthia haha nyumba no kamwona uyu turahikanirie thini wa society no arabata na ni hau maito wake ama auga atiriri auga ati arario horo wa andu guo ku respectana gutrustana gutwarana maundu macio mundu uyu waku guku nyumba ri uguo wanjia we kumumenyera na kumuhuthia ri thini wa society ni anjia kwambatira na ni ario horo wa ringi mundu guthi uguo gatiganiria mundu ugakora atiriri mundu uyu athie na kuria ri andu ni maramuoya with a very high esteem muthuri wa gitio muno ungirora na atongoria twe na othaici magavana ma president ri mundu ucio ungirora tubicia twake haria mambaneirie ri hari haraihu muno ungemenyera mundu ucio no muone no mundu uria woi tene handu hanjie kumumenya wanjie kumenya no ni ukurirwo ni kindu kia bata muno na kiu ni kindu kimwe gitumaga ihiko ciage igwe na ihenya tondu wa mbere ni ukoraga mundu ni mwega muno akonta Pastor Bull kanitha-ini ni uraria na andu wega ni utikite ugakora uria twaragia haha ria twiriga haha mutumia ni mwinyihia muno kanitha-ini hari uguo ahana tarairire matu-ini nitaumire gwake nitaumire matu-ini direct ni tamambire kuhura nguo bathi hau na Sara wa Ibrahim makiwa indurie mwega nginya miarie ria araria no akinya he muthuri wake yani agakorwo hari uguo ni simba ararurumira muthuri kumururumira oni ukoraga tweheri commission no na andu ni mokire kaigwa ndikire ho mwathani ni atuhonoketie ukaigwa tiri ai mwathani atuhonoketie uguo wagurumukira muthuri ucio uguo waga kumuonia gitio ku kindu kia mbere ni wage kumenyera mundu ucio take your time kurani mundu ucio kumumenya no tige kwiciragia ati tondu akowe mundu rume ati tondu mutumia ucio waku ni agia kana ka mbere uria wamuhikitie nyondo cirugamite ni cianjia kugwa ati ruti wa bata kuri mundu racienda ihana uguo waza akoragwo hau uguo hau ni imainja kiruthiriria kowe muru na hivyo na itire hadabu nginya wewe tondu wakirikanie ni arongirio roigo kiamura hina irio sawa akiongithia hau kario ine hau nja nawe tondu ni wanjirie kuona ti mundu wa bata ni wangire kwaga value yake no he mundu ngiona value yake na witikire mundu uria araikara ri wape wende ngoro ya mundu na wende mundu ucio na thiini tondu umani ati thiini wa kihiko ri he kindu twathomaga thiini wa counseling lesson imwe etagwo developmental loss ukamenyaga thiini wa muturire waku kindu giothe wagia faida yothe ikoragwo iri hathara on the other hand mundurume wothe uranjigua faida kugia mwana ni faida nene muno no ni hathara tondu he kindu watunyo ni mwana bwana siwe sana gwe kindu urahuthagira gigucoka kuhuthirwo ni mwana bwana siwe sana riu he kindu riroraga ukona atiriri na mwana uria ni arahuthira nginya kungira tondu ongiikira ndirakorwo nengereirio runyondo na nie ndiakineagwo hingo ciothe riu ni faida no ni hathara koguo no nginya ukorwo wiri ndi kwa just
tondu nayo thiini wa kihiko ndu marabatara ku adjust tondu riu ri anake na iritu makihikania ri meciragia ndeto no ino no keki rucini thaa 7 na hwaini wagia mwana riu no nginya mu adjust mucenjie maundu tondu ndakwiririe ndari haha kanjia kuneneha kana gakinya miaka 2 ni mwihikagira gakahura hau mateke munafanya nini ore kamurorete kana ore hariria gwikondu ore mwehariria mwakahereria gakoma mwakaiga gitanda-ini o hindi no rwimbo rwekirwo iguru rwa kwanjia gutinia kekire ikau nge ukahorio na nginya mukarutania thitima mukarutania nginya thi wa ukani plagi mukuhariria indo ciothe mukani plagi mukarutania morari ugathira mundi no menyete to ni enda kuharirio he mundi uria mwagia naguo riu kana gaka goka na gakwa kauga gukoma hau na kauga gatirehera hau riu no nginya korwo thiini waku wina capacity na gikuo ni kuga atiriri wina uhoti wa gwitikira atiriri mucio wakwa uria turakenaga ri ni wanjia gucenjia koguo ri agikorwo ndu gwitikira uguo na hau harume aingiriho mundu athia akora atiriri tondu guku ni kwanyitana ri thie na haha uguo ri thie ngombore ka singo kabedisita jethe kamundu kangi gaikarage ha gaikarage hau nawe wakombora kabedisita kau umenye muiritu ungimuhitura umuheaga mbeca theri onago hana muciari riu no nginya retha mundu wa kwendana nake okay itera hau uguo ino na nikwenda tugicokeria kure tondu ningwenda kunengera kiuria giki ri ithwe arumendi twakiusagwo kwamba kuma na njana ihenya muno thiini wa kihiko ni gutwira niki no na bishop tondu kwamba guthie break ndenda tugicokerio twiri atiriri in most families ni kuri na andu makomena issues cia riri athukumaga mbeca ringi muthuri uyu no anyita muthenya uria arihwo mbeca icio ndainukaga muthuri uyu ringi na vision araraga akinywa mbeca ciothe igathi na mutumia no nyitiri thiini wa kihiko giki na tondu we issue yaku ni kundu na foundations ici ri ati uyu athukuma mbeca ndainukaga uyu anyita mbeca ni ahiki you know mundu family ticio tungiciteithia atia kana muthuri to ne akwe muthuri no na vision thiini wa mucii tugicoke ni gututeithiria muthuri andu tacio tokomuta ati thiini wa gakomaga kakanyita muthuri agia mbeca athia karara akinywa gacoka gathira ri kangingatwo atia thank you na tukwenda gucokeria ngatho cia manyama ni tondu twanite hamwe na ithuĩ tukwiraga turathii na mbere tukiariria maundu maria marakuhutia na njira imwe kana iri ingi nigetha gutigie ni twakuhe mweke wa kurutura maundu maria mothe makugiaga nigetha kihiko giaku githi na mbere korwo ikigacira ningikurikania ngurani ati gicokerie kwena mundu nguhe ciringi 300 no ukorwo mawi hau na wena thina wa ciringi 300 ndiracihe andu othe guku o kiuga atiri gutie na mbeca waya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa thi gwa paybill ukandika 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 wari kiwika uguo wikire okay mbeca ici iriagwo ni mundu wina witikio na mundu urenda oyaga thimu yake agathi kwa mpesa agathi gwa paybill ukandika 570 31 account rimikire jaza ayekira ciringi 99 arikia gwika uguo agekira okay na nyinge kunengera mweke wa guikara ukigeragia nigetha tombe tukunde tumae nigetha tugicokire thiini wa tabara ya kwibanga njuke nguhe mbeca ciaku ikara winacio na eko no kwenda kumenya thiriri ikara ukigeragia katombe tukirio hanini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Orerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigwa mbuna kuu barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu nio kinyira 200. Kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Konĩ ndĩwanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tabara ya kwĩbanga gũkũ nĩguo Kameme TV. Nĩtũragucokeria ngatho cia mwanya nĩ tondu twanĩte hamwe na ithuĩ. Ngĩcokeria kwĩna mũndũ ndĩra nĩgũkũnengera ciringi 300 na nyendaga gwĩka ũguo nĩgetha ndigatuĩke atĩ nĩ ndĩraria ũrĩa gũtarĩ. We woire thimũ yaku, woya thimũ yaku wathi kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandĩka 5703131 account rĩmwe ĩkĩra jaza. Wekĩra ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ũguo wekĩra okay. Eguo nĩguo mũtarata na gũtirĩ magic ĩngĩhũthĩkaga atĩ kuoya thimũ yaku uthi kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandĩke 5703131 account name wĩkĩre jaza. Warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha ngũnengere mbeca ciaku. Na ndenda nyambe ndĩmũhe mbeca ciamu nĩgetha ngĩthoma message ngo ndĩmũhete mbeca. Ndĩrona etagwo Steven Waithaka. Steven wĩ mwega? Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Nĩndĩ Njoro. Na chamo nyongere volume rĩu rĩ ndagwĩta na ihenya nĩ tondũ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo jaza. Matanya maku matikiuma ũkĩrĩa mbeca? Valentine ĩno hena mũndũ bangĩte gũtwara handũ? Mũndũ eciragia gũtwara handũ. Nĩ mũtumia? Nĩ mũtumia ũratwara out? Nĩ mũtumia ũratwara out? Rĩu atia? Hau ndangĩnyita. Rĩu rĩ ndagwĩtĩra tũbeca tũnini 300 Aya, nĩgetha hote kwĩbanga wega. Aya, nĩndahotanĩra. We hotanĩra 300,000. Congratulations.
Niguo ngeretie mutikirathumwo muno. Thank you so much, asante sana. Thank you sir muhotani witu wa ciringi ngiri magana matatu aria arangendia ati bau bangende kuiguaga no ha mbeca ndeigua. Thank you. Ngokora we hau uguo ngwenda kwa ciringi ngiri magana matano na ngiri magana matatu. Mbeca ndi nacio nyingi muno ha gukunengera. Ndirakwira gutiri magic urabatara kuhuthira. Gutiri undu ungi urabatara gwika. No woe thimu yaku, woe thimu yaku thi ku M-Pesa. Wathi ku M-Pesa uthi gwa Paybill. Wathi gwa Paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza. Wandike wikira jaza, wikira ciringi 99 warike wika uguo wikire okay. Na gutiri mundu tangere mbeca ici na we niwe ngucokire nigetha ngunengere mbeca. Kiro kiragia thutha wa kahinda gateko na tandeka 10 ni ngwena ciringi ngiri magana matatu na ciringi ngiri igana rimwe. Bishop tukiuga tugithie break ni tukuite atiriri. Kwina mundu withini wake ikoma tukuini maya. Muthuri wake ona mbeca araraga akinyua na ndainukaga. Muthuri ni hikirio ni muthuri ndakona vision na ikaraga oro uguo ndamenyeka ni atia. Hiyo ucio no korwo withina spiritual kana hiyo mundu tocio ngimuteithia atia. Ringi no ukorwo uri thina spiritual na njoke njuge ati mutumia o wothe ni akoragwo ahetwo kindu gitagwo 6 common sense na kiugo kia Ngai kiraiga ati tutingigerio na magerio tutangihota gwitiriria. Ringi na ringi muthuri no akorwo weakness yake niyo ya kunyuaga kana ya guthiaga, no ni kuri undu ungi wonire compatibility mukihikania ati no uhote gu control muthuri uyu waku no mutue mundu no kahotaga gutaimaga meciria make tondu ithu atumia waigua turi na 6 common sense iri nie no hote kuongithia, no hote kuruga, no hote gukorwo ngithoma. Mutumia ni ahotaga guthoma psychology ya mutumia ya muthuri wake muno. Ni ingi advice mutumia ndimwire atiriri ni wega ku understandaga muthuri waku tondu mundu gwitwo Delila ri ndigwiciria ari muthomu gukira Samson. No Delila ni ahotete guthoma psychology ya mundu uyu gwitwo Samson na kimucariria language o family ri ni agereire gukoragwo uria nie njaragia na muthuri wakwa my son ri tiguo we ungiaria na mutumia waku tondu andu aingi maiguithanagia na njira itiganite kuri wathikagira mundu to ni areherwo kahua kuri wathikagira mundu kana kuri wendaga mundu kana uthikagiriria mundu tondu ringi Sunday ni ndadi urugaga hindi o ndadi ari riko akiruga ndadi uramenya ni ari kamutugo kwagia mbeca ni kumiria umiragia ri nduthi ukamurugithie ukimenyaga kaundu karia iguaga endete muno makiria understand ruga iria mundu waku aiguaga ni tondu no mukone muciarite no guko mundu uyu ona ringi hau nie nginyitio ni muthuri ona murevi ni athiaga agoka na kiaidia muci uyu kahota kurugama koguo undu uria mwega ri ni ku understand language iria wagirire kwariria mundu waku gukiririria kwetha Ngai na kuhoya Ngai muno na kwira Ngai ni ngwenda uhe ugi nigetha ko mundu mwisho wa mweri ni hwagurukagira ri na muthuri wa kwendaga submission ri ndimutongaga nduretie maru akorwo etagwo David ngamita Devi si unakumbuka kesho kwita mbere tanakira ukamihita mbere ukagwa tondu mutumia uria moge akaga mucii wake uria mukigu atharagia na moko make ni wega mutumia agathomaga psychology ya muthuri wake to mucii wothe murugamu na nikio wonaga Mrs. Kiama muthuri uyu thi uyu angikua mucii ni wathira no mutumia angikua mutumia umuthi uyu angikua mucii ni wekatia no muthuri what am I saying mutumia angikua mucii ni wathira tondu wake mutumia ni onaga kavere ndungite muthuri waku ni undu ati ni aumiragia we niwe ukuhoya Ngai ugi ugacaria makansura maya ukamera nie gwakinya mwisho ri kwi ngoma yarahukaga na tu wende kumenya muthuri etagwo gikundi mundu uyu wa roho wa gikundi ni nguthie kwi muthinjiri Ngai tuhoere gikundi mundu etagwo kinyua mundu etagwo kiura koguo kiroho gikiri nikio gitumaga muthuri wakwa o mwisho wa mweri riri ringi atari kabeca njakagirwo nginya cia ngoroba no riria tubeca twakuhiriria kiroho giki gia kinyua anjiraga ni ndirathie kuona thuri koguo ni wega ku understand language na ku understand foundation nginya ona maritwa ni mathukagia ihiko tondu kuhikia wahito sorry to say that unless muthie tigano ni kuhonoka ni ma we
no nginya urore kana ikure na igwo oikia njera aguturorite riu hau neho tuingagirira na nio area ria kwanza Tuesday tundu ihiko nyingi uracirora ire thaka no ugacoka ugakora kumbe no tumaundu tunini tu tungitwarirwo muthinjiri Ngai muthondeke foundation mumaikirie makansura na mucio tuike wa guthie na mbere iyo nio area ria ngagera wakimanike tuke kuriwe nigetha tukorwo tu matuko-ini manyuire maria murahikaga timo maya thaici mutumia wakwe wira na nie ndi wira titora atiri mutumia ugu ndegwe kuga ati ndarakiriria gicagi ni mutumia independent na kila kitu mutumia ucio gutwika submissive ni kurabatara Ngai muingi ungihota ku address atumia amatuko generation ine ya atumia ya mararuta wira ungihota ate kumatara atia no egutwika submissive one na mbeca icio ciothe andu nyuma na twacamania na iritu kadhaa na ndamera there must be a difference ya no kiongo thina wa mucii na no ngingo tondu ginya in the world na ni nduraga ngutaga Margaret Thatcher ari prime minister no akinya nyumba ari mutumia akarora muthuri wake ni ureiguiriire mutumia wa magoha wa professor na ni doctor kiuga kaneja kaneku muthuri ndareri irio cia mundu ungi koguo ni twiraga iritu uria mureka uria njugire mu university mwagia nduguri ona mwaceranira ri mwambagiria kuoya tuboco na haria bara etiguo jikira twa 10 kana twa 20 mugathi mukaruga na kamucere koguo ri ona nowe urarutire muiritu uyu kwaga kuruga akoyaga irugitwo ni atumia angi koguo ndirenda kuga atiriri o uria njugire no kumold haha muri thiini wa courtship ngigwa mundu auga enyewe mimi nakupika sio ti mutumia wathi gukurugira kana mweja kwira babes nitengeneze makucha agathi agekirwo maria furu right ukinyete rwara ru rutingihura nguo riu icio ni red flags mwanake agirwo guthi agithoma maingira nyumba ni akauga we ndangihura nguo ndara ici ni cia goro muno riu fora mama nguo raigwa na ni muiritu riu tani no ndiciikire na njethe mama nguo ni nderete na ngarikia nikujiangalia sasa kujirudishia shukrani na Ngai ni ahotithitie no ndiciikire na hurithie no riu woka kuhinyiriria mwanake wene wikare usle nake mwanake akua gigwethera andu akuhura nguo na akuruga cabaci na gwika atia riu ri ni mukwe o uria njugire courtship ni teithagia no ni ndera iritu acio atiriri gutingihotekeka ati muthuri aranywa kuiva nake mutumia aranywa whisky river ni thengiu ni ratharirio riu o ri gikinya mbere handu haha hatiri na hathara tu ya nyukuranwo tate ginya ciana ni muoranwo nacio tondu angigikorwo tumire nawe before 6 twatigira muiritu wa wira aharirie ciana acikie school bus twina mbeca tuthomithagiria group of schools ithuĩ twathie no tukiumira we wa meet the boys na ni the girls koguo tugiuka muiritu wa wira kire assignment na ciana na cia koma itio ya ciari yao itikoragwo imoi koguo apart from muiritu kwaga kumenya ni wa mucio ne wira kaumagira hiyo ni undu wa twana ni undu wa kumenya muthuri kiri atia na niho macoka magakorwo ni magarurirwo thirikari ni mundu uyu wa wira tondu riri what's the difference the difference is only that tutikomaga nawe na muthenya umwe ndikuhuria rangu ikie kuria na best machine na ngoro ndikitie wira na nguoe na arume tutiko strong hau yanyita na amwe ni urainira mutumia arona eno wangera ngero no ukirehe muiritu muthakata wa itherero riu wakora tuhimbanĩirie ndingĩhotire kwaga itherero ri muthaka muno nona uhoro ucio wa kwaga kumenya position yaku
ni urate muci na ni thaithaire tu matige kuga ni mathuraga muno urona mitandao ria ndumagwo ndauga ati momiririe kana ndauga amenye niwe ngingo gutiri hindi tugakorwo at par ni tondu riri nginya Biblia tuthomaga asara na mari itonga atumia acio mari atongu na athuri ao no etwaugaga my lord mwathi wakwa umuthi mucini ta police station ati wewe ona ndumwitaga ritwa anake akwa kwani hakuna chai ulikuja na maziwa jana jioni riu barera beirio iraire kou ona mutionanite mugakena to njiraga andu mama na matest andu mahikanitie mangirokera kamoni ngururi gatari ka mahoya mundurume ucio agithi wira ire ona ta ahunjia ingiraga erite secretary how are you abagere na wira nake tondu ni muhonu riu amera hi how was your weekend anake akauga I was blessed koguo ri ni twitikire position citu tariu nie ni heanaga rugano rwakwa nie ni ndari muthomu no muthe akinyite form 4 akathie biashara-ini but I never even one day thought that he is a form 4 ni ndonaga muthuri itondu areka uria angi mareka koguo ri tiga gwiciria wathoma na ni ndiraiguira na kia thiku ici tha makoya kairitu agethondekera agethomithiria gakigutha PhD gakamwira you are not of my class nuna maundu maria maroka ma ingredients moru maraita kugwetete koguo ndirenda kuga atiriri until mutumia etikire muthuri niwe kiongo na twikire kiongo tu wake ama wa mutua ni Ngai augire ni tumbei mundu hana taithwe ari kwirwo ni hana Ngai riti muthinjiri aigagwo ta muthinjiri Ngai wa mucucu na ikio ndimeraga ona makahoera family agacoka akerwo ni mukui wa irathimo ni uri ngitinda ngihoera ciana ciakwa ndingicirathima toria cingirathimwo ni ithe nginya na indo haya ni mukui wa mbegu we ni uri mundu utanona mundu ucio ri andu aya maumire ri watuire makuite guku mithirimo sawa sawa ukiura nao no ria wagiire mundu ri mugicenjania we ugikirehe yaku nake yake from the science who is the determinant wa mbegu ni muthuri tondu X chromosome na wa cia camania ni kihi XX cia camania ni muiritu no aditaminirwo ni mundurume koguo ri gukorwo ena kampango kangi aigite na ni twakiusagwo muno